Mũini Bernard Onyango arathikirwo ũtukũ gatagatĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene itũra-inĩ rĩa Tinga, kaunti ya Kisumu. Kũringana na famĩlĩ yake, mwĩrĩ wa mũini ũratwarirwo mũciĩ ũkuĩtwo na ngari ya thigari mũthemba wa Land Cruiser thaa 8 cia ũtukũ, na obithaa acio metĩte o mũndũ ũmwe tu wa famĩlĩ ĩyo nĩguo ekĩre ũira gũthikwo kwa mwendwa wao. Mathiko macio maratĩrĩtio na mwĩrĩ ũgacokio mocarĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thutha wa gĩkundi kĩa nyanake kũrũrũngana na gũteng'erania na borithi mũthenya mũgima, ũndũ ũrĩa ũragiririe athikwo ta ũrĩa kũrabangĩtwo. Mwĩrĩ wake ũraumanirie na gũcokio mocarĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Watu wengi husemanga mtoto ndiye anatolewa asubuhi na azikwe saa 8. Saa ilikuwa ni ngumu kwa mafans wake kukubali. Hata sisi kwa familia ilikuwa ni ngumu kwetu, but ilibidi tukubali. Mũthenya wa Jumamothi, gĩkundi kĩnene kĩa andũ marokire mũciĩ kwa mũini ũyũ makĩenda gũthikũrio kwa mwĩrĩ wake na kuga ararĩ njamba yao ĩrĩa mangĩrendire ihinda makĩria rĩa kũmũcakaya. Ati amezikwa saa 7 leo. Na mimi ndoka si nimekuja kuona kweli amezikwa saa 7. Na nilikuwa nastuka labda ni sio yeye, lakini mama yake na mandugu zake wameniambia ni yeye. Mũgarũ na ira rĩrĩa borithi maraumanirie na kũhamũrithia mũingĩ kũhũthĩra ngasi ya kũruta maithori, ũhoreru nĩ ũcokire wacokerera na kwagĩa na ũkindĩru thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na mathaa-inĩ ma mĩaraho mũingĩ wa cakaya gĩkuũ kĩa mũini wa nyĩmbo marendete mathiũrũrũkĩirie mbĩrĩra yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.